nĩngũcokia ngatho. Koguo mũthikĩrĩria ndakwamũkĩra o rĩngĩ wĩigue wĩ mũrathime harĩa ũrĩ na wĩigue wĩ harĩa ũkwendaga gũkorwo ithaa rĩrĩ rĩtagwo kũmomora na kũhanda. We mũthikĩrĩria woka rĩa mbere, we ũtarĩ woka kũmomora na kũhanda, tũmbĩcĩte kũmomora na Jeremaya 1:10, na ngacokeria Ngai ngatho ona nĩ arĩa maratuona Facebook. Ngai amarathime na meke wega, nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egũkorwo agĩtwĩka wega na nĩ egũkorwo agĩtũharĩrĩria wega na nĩ egũkorwo akĩrĩithia ngoro citũ wega. Koguo nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno makĩria na njuge rĩtwa rĩake rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Koguo nĩ ngũhoya na ngũhoya nĩguo nyanjĩrĩrie na nĩ njũĩ Roho wa Ngai nĩ egũtũkĩra ithuothe. Mwathani twagũcokeria ngatho thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩa kũmomora na kũhanda thĩinĩ wa Global Mission Prayer Network. Arĩa othe maratũthikĩrĩria na arĩa maratũ-watch live, twamaneana moko-inĩ maku Mwathani, o hamwe na ndeneana harĩ we. Ndahoya kũihĩrio na Roho waku ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo, na nĩguo Mwathani kiugo kĩrĩa tũgũthoma tũtaũrĩrwo nĩ Roho. Twahoya kumanagia na rĩu ithe witũ wa matu nĩ ũrekereirie Roho waku mũtheru, wo wiki tu Roho mũtheru Mwathani oke atũteithie na atũtungate na atungate ngoro citũ, na akorwo gĩikaro gĩkĩ, na akorwo kũrĩ thimũ yothe thikĩrĩirie, mũciĩ wothe ũthikĩrĩirie, arĩa me njĩra magĩthiĩ na arĩa me mawĩra-inĩ o harĩa mũndũ arĩ, ona ũrĩa wĩ gwake mũciĩ. Mwathani na ciana citũ harĩa irĩ Mwathani, tondũ no tũtũme kiugo tũmatũmĩre. Tũrahoya mũndũ wothe ũgũtuĩka involved kumanagia na rĩu, kana nĩ kũhoerwo, kana nĩ gũtũmĩrwo kiugo, kana nĩ arĩa mathikĩrĩirie, kana nĩ arĩa mara-watch. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo atĩ kumanagia na rĩu Mwathani Roho mũtheru nĩ take over in the name of Jesus, oh God. Niĩ Mwathani ndenyihia mbere yaku, I surrender all before you God, na I commit myself unto you Jehovah. Ndahoya atĩ Roho mũtheru take over na take control my mind na the meditation of my mind and my heart in the name of Jesus. Na nĩguo kiugo kĩrĩa tũkwaria Mwathani kumanagia na rĩu, Jehova Ngai ũtuĩke wa kũheo ũgoci na kwĩgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na Mũrungu Jesũ Kristo. Twagwata maroho mothe matarĩ maku mĩgwate na twamaeheria katika jina la Yesu. Twamera matirĩ na gĩikaro gũkũ. We bind, we rebuke them, we cast them out in Jesus name. Twarekereria Roho waku tu mũtheru ũke na take over na take control thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ, Jesũ wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ watũhe Roho mũtheru. Nĩ thengiũ na nĩ araika arĩa moka magatũministĩra rĩrĩa tũranindi ũteithio. So we bless you and we worship you and we honor you. Na nĩ thĩinĩ waku Jesũ twerekereria harĩ we na twacokia ngatho. Tũiga amen. Haleluya. Mũthikĩrĩria ndacokia ngatho rĩngĩ, ndakwĩra ĩno nĩ tabarĩra ya kũmomora na kũhanda ĩmbĩcĩtwo thĩinĩ wa Jeremaya 1:10, na nĩ ũhoro wa kĩrĩa gĩthĩinĩ waku na nĩ gĩtagĩrĩire gĩũkaga kũmomorwo ithaa rĩrĩ oro mũthenya thikũ 7 thĩinĩ wa Global Mission Prayer Network, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mũthenya ũmũthĩ Mwathani nĩ egũtwarĩria na ũndũ wa kweheria kĩrĩa gĩothe gĩtahandĩtwo nĩ Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Gũtiramakania we na niĩ, we are the children of God. Ithuĩ na ciana citũ mũthĩ Mwathani agũtũrutĩra mũri wothe ngomahandĩte, arageria ũkũre ũtarĩ wa Ngai. It's going to be uprooted. Mũri ũcio nĩ ũgũtuĩka wa kũmunyũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na nĩguo kumanagia na rĩu Roho mũtheru take over na take control in everything that we are going to do katika jina la Yesu. Tondũ tithio nĩ Roho mũtheru agũkorwo agĩcera nginya meciria-inĩ maku, maũndũ marĩa mangĩkorwo mahandĩtwo in generational families mabatiĩ gũkorwo makũraga nĩ hĩndĩ ya kũmaruta katika jina la Yesu. This is the day that the Lord has made. O nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai aharĩrĩirie, o nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai abangĩte atĩ arenda kũmunyũra kĩrĩa gĩothe Ngai atoĩ, kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩkũra mũtũrĩre-inĩ waku Ngai atoĩ. This is the time and this is the hour and this is the season and this is the year and this is the moment atĩ ũndũ ũcio ũgũkorwo ũkĩehera. Nĩguo we na niĩ mũthikĩrĩria Ngai ahingie ũrĩa augĩte mũtũrĩre-inĩ waku na wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani witũ agocwo. Koguo nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ Roho wa Ngai nĩ egũkorwo agĩcera nĩguo make sure atĩ we ndũthiũrũrũkĩirio nĩ any evil plantation. Gũtirĩ plantation ĩgũthiũrũrũkĩirio ya evil we na ciana ciaku na nyũmba yaku katika jina la Yesu.
ginya families in the name of Jesus. Ona kanitha, we are going to stand in the gap and pray. Tondi kuna ndu mathiurukirio ni evil spirits, kuna ndu mathikoirio ni evil plantation, gukuraga maundu, maka ukarigagwo atiri mundu ucio ni muthomu, ni andu igana tungi witness even here in the United States of America or in Kenya. Mathomete, makarikia muthikiriria, maka graduate, and some of them they are doctors, they have doctorates, and guess what? The spirit of poverty in mind, no imakuete, no imagushetie, they never prosper at all in the name of Jesus. But the time has come. We are going to stand in the gap. Na tumathaithanirio nao, na tuhoe, matujoinage, mugo ugoka. If you visit our website, you can be blessed. Okugwa ginya message in your life, igucokerera. Na ingi nyingi muno, na ona kuhoya personal. Ugigira radio-ini itu 98926688800 kana ukore ukihoerwo na ndagika ici ukihoya uhinya *5 no ukuhoerwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu kwina Ngai matu-ini ni kuna andu mararora no ungihinya *5 na no wetwo ginya with your personal number no hoerwo private angĩkorwo ndũkwenda kũmenyekana koguo nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ tũtingĩikara mũtũrĩre wa gukorwo ati ni kuri maundu Ngai atoe makuraga no tondu ni ndagire kumenya ri ni nda he roho wokire ukihobaniria ri ngiaga kumenya ri undu ucio ugakora ni urangia no we na nie tutikugio ni maundu macio mothe. It is time for them to be uprooted na megutuika uprooted completely katika jina la Yesu. Koguo ni tuguthoma maandiko na tuna maandiko maingi muno makiria no ni turetekia ati ni tuguthoma maria Ngai egutuhotithia nginya haria Ngai egututeithia tuteithitio ni roho mutheru. Koguo mathani witu Jesu arogocwo. Ni hari maandiko ngwambiriria namo na ni ndimuthikiria ni ukurathimo na maandiko ma ni ngumathomaga na magakenia ngoro yakwa. Tukamba twanjiririe our theme iraima thiini wa Mathayo 15 muhari wa 13. Reke nyambe thome theme ya kana our text haria maundu mothe maraima. Matthew 15 Matthew 15 muhari ni 13 irauga atiriri muhari wa 13. Hallelujah, thank you Jesus. Ati nowe akimacokeria twanjie 12 hindi yo arutwo ake magiuka kuri we makimuria atiri niwe ati afarisai ni maiguire oru riria maiguire ciugo icio nowe akimacokeria akimera o kindu kiria giothe gitahanditwo ni awa uria wi iguru nigikamunywo. Hallelujah. Ugo niguo Jesu aigire thiini wa ritwa Jesu Kristo ati hindi yo arutwo ake magiuka kuri we makimuria atiri niwe ati afarisai ni maiguire oru riria maiguire ciugo icio nowe akimacokeria akimera o kindu kiria giothe gitahanditwo ni awa uria wi iguru nigikamunywo. Mwathani witu aroheo goci. Kiria giothe gitahanditwo ni awa kiria giothe Mwathani atoe muturire-ini waku kirathie na mbere kumanagia na muthenya wa umuthi nikio kiugo kia Ngai kirariria gikauga atiriri Mwathani ni akamunyura ni kiria giothe atoe muturire-ini waku na gacokeria Ngai ngatho muno ni tondu guti undu mwega ta gukorwo mumenyanite na Ngai. Imagine ginya ni arora mugunda waku niki kirakura kuu na kiria gitari kiega nigikumunyuro kiria gitabatie gukorwo gigikura nigikumunyuro. No ni tukwamba tucoke thiini wa twanjiririe guthoma maandiko maitu Mathayo 3 muhari wa 10 na riu ithanwa nirikitie kuigwo itina-ini cia miti tondu wa uguo muti o wothe utaciaraga maciaro mega ni gutemwo utemagwo ugaikio mwaki-ini. Hallelujah.
andå amenya kä nä kiugo kä ega må thikä rä ria atä rä u ithanwa nä rä ige må thikä rä ria no igå ro å cio kä gå cokerere rä ngä na rä u ithanwa nä rä rä kä tie kå igwo itina-inä cia mä tä kwanja Timothĩ ũmwe må thikä rä ria ithanwa nä rä kä tie kå igwo gä tina-inä kä a må tä haleluya koguo rä nä kå rä maå ndå maraharä rio we må tå rä re waku nä gå cenjia å racenjia maundu maku ni ku repositionwo mararipositionwo nginya nyumba yaku riu ni kwagira iragira tondu kiria giothe gitahanditwo ni mwathani ni kiigire ithanwa haleluya na no muhaka gitemwo na gigutemwo na kimunyurwo na nikio tukire kumunyura thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo na ngera mwathani thengi muthikiriria tondu we uthikiririe muthenya wa muthi ona we uratuona Facebook live ni wega umenye atiriri mathanwa ni mahariririe na maya marehetwo ni mwathani maya manoretwo ona gutie kindu kingitigara thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo Biblia iratwira ati kiugo kia Ngai ni kirite ruhiu runore miena eri githia giturikaniirie gatagati-ini wa maru thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo koguo ngiko ni gikuruta wira ucio ri ndugitikie muthenya wa muthi na ngera mwathani thengi ni tondu wa theme iria tukoragwo nayo Jeremiah 1:10 mwathani witũ agocwo guthomaga undu na ndaigua wanjikira hinya muno ndaigua ndake no rimwe ndira mwathani wow kai Ngai we mwega atia thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo ati ithanwa na riu ithanwa riu ni ndenda guone kiugo na riu ithanwa na by the way turarie na gikuyu tondu kumomora tumikana na gikuyu muthenya wa githuri ni ugukinya thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo ona githungu ni tuka ungioka mathamba mangi ma githungu no ndagikeno tumomora na gikuyu muthikiriria koguo urathikiriria mbere utaraigua gikuyu saria nyandikira wende kumenya mathaa maitu mau mangi maria tumomora na githungu by the way mathaa ma kumomora na githungu ona ni makome maingi gukira ma gikuyu koguo ni tukenaga ona ihinda rĩrĩ turoka gikuyu na tugacokeria Ngai ngatho tukimomora na rũthiomi rwitũ gũtirĩ mũndũ wĩna excuse thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo aca nĩ ũraigua atĩ na rĩu mũthikĩrĩria ndagĩka ĩno ithanwa ona ndũrerwo ũkagũra ithanwa ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũrangenia ona ndũrerwo ũkahoya ithanwa rĩene aca tita rĩrĩa rĩahoyetwo hĩndĩ ya Elisha ĩhĩ rĩu ũrerwo atĩrĩrĩ na rĩu ithanwa nirige muti-ini uguo ni ta kuga atiriri mwathani nginya ni amenyete miti ĩrĩa ĩrenda kweherio iturite rugamite na ndirarehe faida ndirarehe maciaro gutie kindu kiroimithia ni gutemwo kire giothe kiroka muture-ini waku gigacoko kire kirenda kume riria when you are just about to blossom riria we hakuye kumira ri niguo rathimwo ri niguo ambarario ri niguo thie na ndu waigire gutura na thina thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo gutire mundu wandikirwo ati wo gutura na thina ona we uturite na poverty tondu ni kwira ni maturite na poverty migunda yao yahandirwo poverty mundu ucio na thoma ona mungimuhe bilioni 10 umuthi rucio gakona na poverty tondu ni kwahandirwo evil athirukirio ni evil plantations tondu ndari amenya okire ere mwathani evil plantation ici ciathiũrũrũkĩirie ri ni hindi ya kũmunyũra na ngera mwathani thengi tondu kumomora andu akumomora Ngai amomoreire ithuĩ generational curses mwathani adirite nacio accordingly katika jina la Yesu through kiugo kia Ngai na nigucokeria mwathani ngatho tondu ni kuri ndungata cia Ngai ciukaga o ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 thĩinĩ wa America na Kenya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ na tugatuĩka akumomorerwo na tumomoreirwo tukaribaribwo na nikio mwathani atukinyite season nginya ya gucaina muthikiriria eni ndo tutingĩerirwo nĩ ithuĩ na okorwo nĩ kũrĩ andũ monaga makarigwo kaya gwathire atereke kũrĩa mũthikĩrĩria nĩ kũmomorerwo nĩ gũtinĩrio nginya biĩ kanyite gatingicwo ũguo karutwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kahota kũrũgama wega ũtarĩ na guoya tondũ nĩ ũramenya it's not about men it's about God in the name of Jesus twĩhaha kũgocithia mwathani koguo nĩ ngũcokeria ngatho no nyite kiugo kĩa mbere atĩ wĩ mũigĩre ithanwa koguo gũtirĩ excuse we ũkire kũmomora ona we ũratũthikĩrĩria live we muigire ithanwa rĩa gutema hallelujah rĩa kumunyura kiria gibatie gutemwo ndugeterere rucio it is today that it is going to be uprooted in the name of Jesus hallelujah na rĩu ti rucio na rĩu ithanwa hallelujah nĩrĩrĩkĩtie kuigwo
itina-inĩ cia mĩtĩ ona ti mũtĩ ũmwe koguo nĩ mĩtĩ mĩingĩ ĩtũrĩte arũgamĩte hau ĩgirĩtio thiĩ na mbere wokĩrega kũhĩnga mĩtĩ ĩyo ũrĩa ĩtaga na ũrĩa ĩbatithĩtie na nĩ ya gũtũma mũgũnda waku hinyare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo yothe gũkorwo gwĩte thĩ. It is by force, by fire. We are taking it by force in Jesus' name. We give the enemy no chance. Tutirahe mushukani chance yake. Nitumuhete enough. We got to do it. Now we are doing it in action in Jesus' name. Tarukwena ngai matu-ini ureka uguo muthikiriria. Hallelujah. Na hau nĩ ngwenda kurire muno ona ni nĩ ndakurire hau ta mũini wa rwĩmbo oigire atĩrĩrĩ ũgakurĩrwo hau. Hallelujah. Na rĩu ithanwa nĩ rĩrĩkĩtie kũigwo itina-inĩ cia mĩtĩ tondũ wa ũguo mũtĩ o wothe ũtaciaraga maciaro haleluya mega nĩ gũtemwo ũtemagwo ũgaikio mwaki-inĩ. No yugo process ĩyo ithanwa nĩ rĩikie rĩu nĩ ũndũ wa mbere haleluya nĩ rĩige mĩtĩ-inĩ nayo mĩtĩ yothe ĩtaciaraga haleluya mũtĩ wothe ũtaraciara maciaro rĩ nĩ gũtemwo na ndũgũtemwo ũikare hau uonage ona nĩ ũgũikio mwaki-inĩ. Koguo rĩ nĩ kũrĩ maũndũ maharĩrĩirio mwaki rĩu ti hĩndĩ ĩyo ya mũico nĩ rĩu. It is today. Tondũ Ngai nĩ arenda ũikare wega. God wants you and I to enjoy the life and enjoy it in abundance. Na nĩkĩo ndĩrakenio nĩ andũ a Ngai. This is our season. Ĩno nĩ season ya andũ a Ngai arĩa marũgamĩte wega. Koguo nĩ warũgama kombo wĩmenyere ndũkaigĩrwo ithanwa. Okorwo ndũrũgamĩte na ma na ũtheru wĩmenyere ndũkaigĩrwo ithanwa. Reke tũrũgame na ma. Okorwo kwĩna maheni wĩmenyere ndũkaigĩrwo ithanwa. Aca reke tũrũgame wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hallelujah. Tondũ wa ũguo mũtĩ o wothe ũtaciaraga maciaro mega nĩ gũtemwo ũtemagwo ũgaikio mwaki-inĩ. Hallelujah. Na nĩ ngũthiĩ mbere hanini Mathayo 7 mũhari wa 19 twambe tuone nĩkĩ kĩho. He reference ĩho mũhari wa 19 ũraiga atĩrĩrĩ o mũtĩ ũrĩa ũtaciaraga maciaro mega nĩ gũtemwo ũtemagwo ũgaikio mwaki-inĩ. Ona ĩyo nĩ ĩracokera na ũngĩthiĩ John 15:2 ũrera rũhonge o ruothe rũtaciaraga maciaro nĩ gũtemwo rũgatemwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Koguo ũmũthĩ mũthikĩrĩria rĩ tũkire gũtemerwo tũkire kũmomorerwo tũkire kwehererio kĩrĩa kĩbatiĩ kweherio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũtũrĩre-inĩ witũ nĩguo we na niĩ tũrũgame wega. Hallelujah. Itanamba gũthiĩ harĩa ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie rĩ nĩ tũkwamba kuona nĩkĩ enemy atuĩkĩte wa ku-uproot. Hallelujah. Jeremiah 31:28 nĩ yarĩtie wega mũno na nĩ ngũgũthomera Jeremiah 31. Ukihimburia Jeremiah 31 na niwe gũkandĩka maandĩko mau ũcoke rĩngĩ. Jeremiah 31 verse number 28 ĩrauga atĩrĩrĩ Jeremiah 28 na nĩ ngũthoma rĩu nĩ ndamĩona 27 28 wĩkũ. Okay, ketwaje 27 na rĩrĩ na atĩrĩrĩ Jehova ekuga ũũ matukũ nĩ magoka marĩa Ngai ngĩhĩria nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda mbeũ ya andũ ona mbeũ ya nyamũ. 28 na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ o ta ũrĩa ndaikaraga ndĩmoheirie nĩgetha ndĩmakahũre. Tũthome rĩngĩ. O ta ũrĩa ndaikaraga ndĩmoheirie nĩgetha ndĩmakahũre ona ndĩmahehenje ona ndĩmang'aũranie ona ndĩmanine ona ndĩmanyarire rĩ ũguo noguo ngaikara ndĩmagitĩire nĩgetha ndĩmake wega ona ndĩmahande wega
Ogwo niguo Jehova ekuga. Icio nĩ ciugo njega mũno Jehova akĩra ciana cia Isiraeli atĩ ũrĩkaga kũmang'aũrania kũmarutania marema. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ atĩ we nĩagaikara nĩakerorera augĩte atĩrĩ 28 atĩ ona ndĩmanine no gĩcokere hau. Ũguo noguo ngaikara ndĩmagitĩire nĩgetha ndĩmake wega ona ndĩmahande wega. Hallelujah. Koguo mũthikĩrĩria kiria kirenda kumomorwo ona nyumba ya momorwo imomoragwo ugithie ho ringi ugukora nyumba thukangu no wacoka ho ringi ukore nyumba irakiro mwako nera designwo wega. Our God is our designer. He is going to design you afresh. Hallelujah. Ngai arako design ringi, Ngai arako design afresh, arako design na mwako mweru. Uyu reke ngikwire ona indo itiraima China irauma supernatural. Ngai arakwakira mwako mweru, maundu meru, meciria meru. Na nitwirito ni thiini ugithoma 1 Corinthians and 2 Corinthians yothe ni gukuhe uhoro wa kuheo meciria meru ni Mwathani na kuheo a new transformation ni Mwathani. Tondu ria Mwathani oka gwaka ndoka gwaka manuthu agacoka gatigia akamba gwaka oka akamomora agatitimura. Noguo niguo kana ciana cia Israeli okone Jerusalem ikahurwo igathira agacoka kaiga we niwe Jehova na ni egwaka mwako mweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthikiriria season ino ni ura expect mwako mweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na this time mwako uri urakirwo tindo iria nguru urareherwo njeru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kuri maundu Ngai akuhaririirie ona mucie gwakira mweru maundu maria Ngai agukuhe meru. It is going to be new, it is going to be fresh in the name of Jesus. The enemy has nothing to do with this. Katika jina la Yesu gutire handu mucukanie gukira na mwako ria Ngai arenda gugwakira aragwakira super new katika jina la Yesu. Mesiria meru na aragwakira nginya nyumba yaku maundu ni maracenjia thiini wa ritwa Jesu Kristo. Nginya mesiria maku ni megucenjia, nginya mionere ya maundu ni megucenjia. Tiroro na maundu ona tiroro na maundu matigathira riu ino ni ihinda riaku thiini wa ritwa Jesu Kristo. Na ndukone like it's too late tondu maundu ma Mwathani akiamba gugwakura nitirona andu mathiete process na angi makarigwo atiriri ka Mwathani agutiganiirie. Reke ngikwire we urahandite itura ithiru, we urahandite itura ihorange ritari na riri ona ria Jerusalem riari okuo riagite kiane na rikaga riri na gutiri undu wari mwega. No reke ngikwire Ngai niarithondekire ena mubango ndirakwira he has your blueprint na blueprint ino egugwakira original you. The original of you is coming and it is today in the name of Jesus. If only you can believe God. Ogitikia Ngai muthenya wa muthi ni arakunengera we uria mweru we wobetwo ni Mwathani we wa mubango we obetwo nginya ugatuo a prophet nginya utanekirwo nda ya mamu wanyu kuria ngomokiria kihanda evil things kuria ngomokiria githokia nginya kuri mwana waku mwana wahetwo ni Mwathani wega and that child was a prophet. Mucukania gioka kihanda evil plantation. The time has come and the season has come. Riu ni hinde ya Ngai agaruranie maundu muthikiriria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Koguo ndukaya kwaga witikio ni undu wa uria urona. Something new is coming. No muhaka Ngai arehe the original of your child or my children in the name of Jesus. Because we serve a living God. Hallelujah. Ngai hana ta mundu na no agoikanie woi na tukaiguira tha aria mahuragirwo magituo trash na mageikio trash no gakena ni Mwathani kana wikitio trash ona gakuoneke ugaikio kwa dumpster ugakuoneke waste management truck. Ngai arauga atiri ona kunia gukugira Daudi arakiugire atiriri arutirwo rukongo-ini. Ngai wa Daudi akenagia muno gutiri undu wa Ngai wa Daudi atekeire Daudi. Daudi agio ni andu tare akiona Ngai wa Daudi akimudaliva. Daudi ni augaga uhoro wa gukowe muohe na mihindo ukohorwo ukambarario ukarianira na nene o we uthikiririe na uranyona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ona ithio noguo twari rukongo-ini reke ngikwire ni Ngai wokire agiukana with a blueprint na reke ngikwire ni riakenio ni Mwathani tondu uyu uraigania kuigeire ithanwa. Reke ngikwire utanokira rucini we na we uratukithia Kenya
na we ũratũthikĩrĩria mwathani akũrathime ũtanokĩra ona ũtanakinyia mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩamenyete the season you are in na akamenya atĩ season ĩno nĩ wakũigĩire ithanwa rĩa kweheria rĩa gũtemanga na kũmunyũra kĩrĩa kĩbatiĩ kũmunyũka in your life nĩguo Ngai akũrehere akũhande rĩngĩ wega akũrũgamie wega akwambararie wega nĩ tondũ nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo aragwakĩra mwako mwerũ ndakwĩra ũyũ rĩ this one has nothing to do with China stuff the real original hallelujah thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo na he scripture ingĩtũra gũthoma o Jeremiah 31 hau koguo nyite in mind atĩ Ngai kegũcokera rĩngĩ augire atĩrĩrĩ atĩ ũguo noguo ngaikara ndĩmagitĩire nĩgetha ndĩmake wega hallelujah ona ndĩmahande wega nĩ waigua tũrakwo wega na tũhandwo wega nĩ tũrahandwo nĩ mwathani arakũnyita kũhande weri gũkũre rĩngĩ hallelujah na nĩ ũrarũgama rĩngĩ na vision yaku nĩ ĩrarũgama rĩngĩ mũciĩ waku nĩ ũrarũgama rĩngĩ Ngai nĩarakwambararia rĩngĩ Ngai nĩarakũhotanĩra rĩngĩ we nĩ ũrarũgamio rĩngĩ nĩ Ngai if only you can quit to ask how tigĩra mwathani no tige kũne mwathani mĩaka Ngai ndathiaga na mĩaka athiaga na wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo hallelujah ona ndĩmanine nĩhĩti hau nĩ harĩigĩte rĩa mbere tũrathoma hagwakĩrwo na ndĩmake wega ona ndĩmahande wega ũguo nĩguo Jehova ekuga nĩ Jehova ti niĩ ndĩga mũthikĩrĩria nĩ Jehova ũrauga nĩegũgwaka rĩngĩ nĩegũkũhanda rĩngĩ nĩegũkwambararia rĩngĩ nĩegũkũrathima rĩngĩ nĩegũgũtũgĩria rĩngĩ nĩegwĩka maũndũ manene ũrĩa wothe ũrerirĩria go forth and do it tondũ Ngai arauga this is your season and this is your time nĩegwĩka rĩngĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ tũkĩinĩrwo nĩ mũirĩtu gwĩtwo Mũthoni agĩtwĩra geria rĩngĩ this time you are going to prosper na nĩ nĩkĩ tondũ rageria na Ngai before wageretio ũtekũmenya before wageretio na ndwamenyete atĩrĩrĩ that as a believer you have the power and authority over all unclean spirit ona ndwamenyete atĩrĩrĩ atĩ you have the power and authority over all the demons rĩu nĩ gwaka na ndũraka ũguo nĩ njĩra mwathani thengio mũthikĩrĩria rĩu ona tene tũgĩaka nyũmba tũtieciragia ona ũraingĩra mũciĩ ona ndũreciria kũhoya twahikaga ũgathiĩ mũciĩ no korwo nĩ marĩana na ndũmenye we did not take time to pray to uproot to demolish we just find ourselves there twayonire kũu we found ourselves there rĩu tũgĩkĩgiana na ngoma we igakũhũra igatwara kona tondũ ndũramenya kũrĩa waingĩrire tondũ ona tũtiagire na hĩndĩ you know we were just excited no rĩu nĩ ngenaga mwathani tondũ okorwo nĩ nyũmba ĩrĩa ũraka na ndakwĩra ũguo tondũ nĩ ũgwaka njerũ brand new o scripture ũthiĩ Biblia gũtirĩ nginya bedroom gũtarĩ scripture ya nyũmba noguo nĩguo tũbatiĩ kwĩra andũ aya nini maraka nyũmba we tondũ nĩ ũgwaka yaku njerũ mũthikĩrĩria o scripture o rumu ya bedroom kwĩna scripture kitchen kwĩna scripture hallelujah niĩ ngwĩra wega mũno na nĩ testimony ndahikĩire nyũmba ya one bedroom one room na yarĩ my super nyũmba na gacokeria Ngai ngatho tondũ rĩrĩ it was not about the house it was about a good husband that I have Reverend Bogwa rĩu koguo rĩ nyũmba wena ona ndionaga nyũmba no akĩmenya wenda nĩ mũtumumu wenda ona ndũngĩmenya kana mũndũ kĩratũ nĩkĩogamaga ona wendaga tu kuona mũndũ tondũ reke ngĩkwĩre kũrĩ andũ mahikire rĩrĩa tu wendo warĩ ngoro warehirwo nĩ mwathani rĩu tiga wa rĩrĩ ũrarora kana mũndũ ena Cadillac ithuĩ ona wheelbarrow gũtiarĩ aca no Ngai nĩarathimaga mũndũ ti hau mũndũ atũragĩra rĩu ngũkwĩraga atĩrĩrĩ harĩa ndahikĩire rĩ tiho ndĩ ũmũthĩ na harĩa Ngai ahete nyũmba nĩ ndirikana tũgĩthiĩ kũhoya every room we posted a scripture every room a scripture nĩkĩ now you know better ngũkwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũroka kũhanda mwako mwerũ nĩ mwathani rĩ handa mwako mwerũ with the power and authority nĩguo ũkarũgama na hinya na wathani ũretwo nĩ Ngai ũkera ndaimono in the name of Jesus I have the power and authority over you you have nothing to do
na mwaka wakwa mweru othie kabisa ukamweheria, and I'm telling you he obey in the name of Jesus. Ni amenyora igana utana fear katika jina la Yesu. Koguo ndukamake, Ngai nĩarakuhanda wega na nĩarakwambararia wega. Ndĩmahande wega, ũguo nĩguo Jehova iga. Arakuhanda wega we, arakuhanda akurugamie wega, akwambararie wega, agutũgĩrie wega, tondu arenda kwĩgocithia. Reke ngikwĩre tuona Ngai tarwa mathĩna ati no Ngai ndangĩenda kwĩgocithia nayo kĩrĩo nĩ ndutu, no egocithirie nayo tarĩ na ndutu, tondu Ngai waku ti wa ndutu. Ngoma no gapuvate no akũrĩithie ndutu, ona no akũrĩithie thĩna wothe. That is the enemy. Na nĩngwĩrire nĩ kũrĩ andũ ona me kũu kwa ndutu mathomete piũ, people who are very smart. Na reke ngikwĩre tondu nĩ mathirũkĩrio nĩ evil plantation, na nĩo tũkire mũthĩ kweheria. Ngwĩrire gwĩthanwa, keep in mind ithanwa rĩa kuona ona nĩ ndĩrona rĩthiĩte rĩu rĩeheretie piũ. Evil any evil plantation ũmũthĩ kũrara ciothe cimunyĩtwo nĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. O Jeremiah ĩyo ĩmwe hena reference ĩngĩ number 40 rĩuga atĩrĩ, verse number 40. Hallelujah. Na kĩo gĩtuamba gĩothe kĩrĩa gĩteagwo ciimba na gĩgaitwo mũhu wa kĩgongona-rĩ, kĩgongona-inĩ, ona mĩgũnda yothe nginya o karũĩ ga Kidironi, ona nginya koine-inĩ ka kĩhingo kĩa Mbarathi kĩ mwena wa irathĩro rĩ, kũu guothe nĩ gũkamũrĩrwo Jehova, na gũtigacoka kwanangwo ona kana kũng'aũranio. Mũthikĩrĩria nĩ tũigĩirwo ithanwa, na ithanwa nĩ tũigĩirwo mũthikĩrĩria no rĩratema atĩ ona kũrĩa kwaigĩtwo ciimba, ona kũrĩa kũhana ta gũtarĩ kĩndũ kũngĩgĩa, ona kũrĩa gũtahana ta mũndũ ũcio agacoka muoyo, no nĩ kũrĩ andũ me muoyo no mahana ta makuĩte, gũtirĩ ũndũ mwega ũngĩoneka kwao. No Mwathani, I'm telling you, he has a plan. Oyo ũrerire Ezekieli mahĩndĩ ma no macoke muoyo, nake Ezekieli agĩcokia kiuga atĩrĩrĩ, we no we ũĩ tu Mwathani kana no matũre muoyo. Njũkire ũkora atĩ mũthikĩrĩria, we ũrathikĩrĩria na redio na we ũranyona atĩ Mwathani ũrĩa ũhoyaga, Mwathani ũrĩa wĩtĩkĩtie, na nĩkĩo Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, our time has come. Twende Mwathani na ngoro citũ ciothe na meciria maitũ mothe, nĩ tondũ nĩ aroka gwĩka maũndũ merũ. Ngai waku tu ũcio wendete mũno na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na maũndũ maku mothe, nowe wiki tu ũĩ ũrĩa aroka gũgwĩkĩra maũndũ marĩa Ngai aragwĩkĩra. Ona Saitani ndamoĩ, koguo tiga ũtinda ũgĩta Saitani haha. He has nothing to do with what God is just about to do in your life. Atĩ ona kũrĩa kwarĩ na ciimba, kũu Ngai nĩokĩte oka gũthondeka. Ona kũrĩa kwanona ta gũtagatuĩka bũrũri, ona kũrĩa maũndũ monetwo ta matagaikara wega, reke ngĩkwĩre our time has come. Ona bũrũri witũ ndũgũtũra ũheanagwo o negative reports, ndũgũtũra wĩragwo maraire, marekire, marathire. Kwĩ hĩndĩ ĩrakinya na tũrenda gwĩtĩkia nĩ nginyu atĩ bũrũri wambarario nĩ Ngai, ũhandwo rĩngĩ nĩ Ngai, wakwo rĩngĩ nĩ Ngai, wĩkwo maũndũ manene nĩ Ngai, egocithie. Na Ngai wa Kenya no agoka na nĩ aroka, na ndakwĩra this time he will do it by himself. He need no help from anybody. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũhoya na kũmũ-praise na kũmwĩra Ngai wĩ kĩhoti. Nĩ ũgũtũthondekera, nĩ ũgũtwakĩra rĩngĩ. I'm telling you, Kenya njerũ nĩ ĩroka, na ĩno ĩgũthondekwo nĩ Ngai, ĩno ĩkwambarario nĩ Ngai, ĩno reke ngĩkwĩre ĩgũcaina, ĩno na ithuĩ twĩ bũrũri wa ũgeni tũkoragia tũgacoka rĩ, nĩ tondũ ũrĩa maũndũ magakorwo maikarĩte o ũcio bũrũri, tondũ kwĩna Ngai matu-inĩ ũgarũranagia maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Angĩkorwo o nĩ Jeremiah ũrauga atĩ nakĩo gĩtuamba gĩothe kĩrĩa gĩteagwo ciimba, gĩtuamba kĩrĩa gĩikagio takataka, gĩtuamba kĩrĩa gĩikagio ciimba,
gĩtuamba kĩrĩa kĩna mathĩna na gĩgaitwo mũhu wa kĩgongona-inĩ ona mĩgũnda yothe nginya o karũĩ-inĩ ga Kidironi ona nginya koine-inĩ ga kĩhingo kĩa Mbarathi kĩmwena wa irathĩro rĩ kũu guothe nĩ gũkamũrĩrwo Jehova na gũtigacoka kwanangwo ona kana kũng'aũranio. Reke gĩkũyũ mũthikĩrĩria mwaka ũrĩa wĩ naniĩ tũrakĩrwo nĩ Mwathani ngwĩria ithanwa rĩ harĩa gĩtina-inĩ kĩharaganie nĩguo mwaka ũrĩa ũrakĩrwo mwaka ũrĩa tũrakĩrwo ithuĩ nginya ciana citũ. Reke ngĩkwĩre ndũkanangwo rĩngĩ nĩ mũcukani. Mũcukani nĩ wa maheni, ndagaikia gĩko rĩngĩ, ndagaikia kĩimba rĩngĩ, ndagaikia mũhu rĩngĩ, ndagathũkia rĩngĩ. This is our time. Ngwĩrire this is our season and this is our moment in the name of Jesus. Twakĩrwo rĩngĩ nĩ Ngai, twambarario rĩngĩ nĩ Ngai, tũnenehio rĩngĩ nĩ Ngai. Ngai atũtware level ĩrĩa anona nĩ twagĩrĩire gũtwarwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na nĩkĩo ndakwĩra maũndũ matigũtũũra ũrĩa tũmonaga atĩ me maritũ no thĩna no poverty. Na nĩkĩo tũretĩkanĩria ona we ũtũrĩte na poverty na nginya nĩ wathomire this is your season. Nĩ ihinda rĩaku rĩu wĩra Mwathani. Rĩu Mwathani ũka ta mũini wa rũmbo-inĩ akiuga atĩrĩrĩ ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. Tũrera Mwathani ũka rĩu ũtonye thĩinĩ. Mwathani ũka rĩu ũtonye thĩinĩ tondũ ihinda rĩa Mwathani gũkwambararia nĩ ikinyu. Mwathani ena mũbango mwega. Gĩtuamba kĩu gĩikagio thĩna we maũndũ mothe thĩna no gwaku, mĩrimũ no gwaku. Mwathani augire atĩrĩrĩ nĩ ihinda na ihinda rĩaku nĩ ikinyu. Hallelujah. Ngai araiga atĩrĩrĩ every plant that my heavenly Father did not plant will be uprooted. Kĩrĩa Ngai atahandĩte gwaku rĩu nĩ gĩkwanjia kwehera, gĩtikũ prosper anymore in Jesus name. Gĩgũikara kĩrĩa Ngai augire nĩ ũkahana. Ũrĩa Ngai igire nĩ ũkahana, ũrĩa Ngai igire nĩ ũkagĩa. Okorwo igĩte nĩ ũkagĩa mwana na mũthuri na ciana 10 no gagĩa na no kagĩa. Ona nane nĩo ũkaruta gũtiga kwanja kũri 10 ngaruta nane kũ. He knows where your nane will come from. I'll take care of everything in the name of Jesus. Tondũ kwĩna Ngai matu-inĩ. Hallelujah. Atĩ gũtigacoka kwanangwo ona kana kũng'aũranio ori kwanja ni forever and ever. Mũthikĩrĩria atĩ nĩ kũrĩ we na niĩ na ngacokeria Ngai ngatho mũno tondũ wa gũkorwo tũkĩte kũmomora kũrĩa tũramomorerwo. Mũthikĩrĩria ti gwa kawaida to ũguo nĩ kũmomorerwo forever and ever nginya your generation will not suffer. We na niĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũka kũmomorerwo magongona rĩu nginya generation yaku, even your great grandchildren, they will not suffer in the name of Jesus. They all katika jina la Yesu. Hallelujah. Mũthikĩrĩria ndũkariganĩrwo Matthew 3:10 nĩ tũthomire, Mathayo 15:13 nĩ tũthomire. Hallelujah. Na nĩ tũgũthoma Isaiah 29:13. Tucoke rĩu twanjie tũthiĩ mũgũnda. Evil plantation in your life. Hallelujah. Ati mũthĩ Mwathani araiga nĩguo ara-approve. Na ara-approve na agaikia mwaki-inĩ. Nĩ kũmunywa na gũikia mwaki-inĩ. Hallelujah. Reke tũthome Isaiah 29 number 13. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Mũthĩ deliverance nĩ mũthikĩrĩria. Isaiah 29 verse number 13. Rauga atĩrĩrĩ. Nake Mwathani akiuga atĩrĩ. Kupuwe ni 13 ndĩrathoma. Nĩyo. Nake Mwathani akiuga atĩrĩ. Atĩ kuona atĩ andũ aya mathengagĩrĩra harĩ niĩ
makandia na tũnua na mĩromo yao, no ngoro ciao magacitwara haraya na niĩ. Ona ũhoro wao wa kwĩĩndigĩra no wathani wa andũ ũrĩa merutĩte. Mũthikĩrĩria nĩ waigua hau? Ithuĩ kĩrĩa kĩũru kĩahandirwo nĩ mũcukani thĩinĩ wa mũndũ, atĩ twendaga mwathani na mĩromo. Ĩno angĩkorwo gwĩ bũrũri wendaga andũ na mĩromo nĩ gũkũ mũndũ na nĩ egũcimairĩra. Ngwĩciria na arĩa mambaga kũrathana mambaga gũcimairĩra na magego, tondũ wendo wa andũ gũkũ wĩ kanua-inĩ, wĩ magego-inĩ, agũcimairĩra na magego, agakuonia magego o ũguo tu, no thĩinĩ wake akũrora ũguo ngoro yake ĩirĩte ta kĩndũ kĩirũ, tondũ nĩ acamania rĩngĩ nawe. No we na niĩ mũthikĩrĩria ũmũthĩ Ngai nĩ aratũmomora. Tũtirĩendaga mwathani na tũnua. Kĩrĩa kĩũru kĩahandirwo twendage mwathani na tũnua handũ hana ciĩko na ngoro citũ ciothe. Ũmũthĩ mwathani aratũmunyũrĩra na atweherie. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩ, neherie kĩrĩa gĩothe gĩtũmaga twende Ngai na mĩromo handũ hana ngoro na meciria na mwĩrĩ. Mwathani agũtwehereria, nĩ agũtũmunyũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Haleluya. Na nĩguo mũthikĩrĩria we na niĩ atĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ evil plantation, gũtirĩ mĩgũnda ya mũcukani ĩgũgũthiũrũrũkĩria, iwe thondeketwo ĩkagĩa na foundation ya kũreha problems, ya kũreha calamities. Evil foundations cia generational citũrĩte ikumĩte thutha. Ũmũthĩ angĩkorwo nĩ ũraigua ta hatigarĩte, ndũgĩtĩkie ũmũthĩ mũri ũcio ũrapurutwo na ũikio mwaki-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Atĩ any evil plantation iria ituĩkĩte nĩcio foundation ya problems in your life. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, atĩ o ũguo ngwĩrire nĩ kũrĩ andũ they are well learned, mathomete. Andũ acio nĩ tũmona ona kũrĩa tumĩte Jamhuri. Ũrona mũndũ ũcio nĩ mũthomu biũ kabisa, no poverty, ona andĩkwo wĩra acoka agakorwo na poverty. Thĩna ũkoragwo ũmũthiũrũrũkĩirie tondũ they are surrounded by evil plantation ciĩna foundation cia witchcraft imohete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona angĩgeria na hinya atĩa na rĩngĩ nĩ athomete, wonaga poverty never end. Na nĩ andũ acio tũteithagia, ona twageria kũmahe irio, ona twageria kũmekĩra atĩa, wonaga mũndũ ũcio tiga arĩire irio cia that particular moment ahũne, ndarĩ hĩndĩ ĩngĩ angĩteithĩka. Ona mbeca icio no kwa angĩthiĩ kũiga bengi, athiĩ bengi rũcio akora nĩ iranying'aririo. That is the enemy, and it need to be uprooted in the name of Jesus. Gwĩra nĩ nyendete thaburi na nĩ hinya ndĩkĩtie thaburi no korwo nĩ tũtigĩtio ndagĩka nĩ thaa citũithirie na tondũ ũraigua ngiuga reke tũigue Daudi ũrĩa kuga thĩinĩ wa thaburi 9 mũhari wa 6. Ĩrauga atĩrĩrĩ, thũrĩ ũhoro wacio nĩ mũkinyu gĩturi, igakira ihoru rĩa tene na tene, mĩciĩ yao ĩyo mĩciĩ nayo ĩyo ũhang'ũranio no ĩyo ũhang'ũranĩtie o gwata ũririkano wayo nĩ mũthiru. Gĩtũcokere hau rĩngĩ na thoma na gĩkũyũ kĩrĩa original mũthikĩrĩria. No rĩrĩ, no thũrĩ ũhoro wacio nĩ mũkinyu gĩturi, igakira ihoru rĩa tene na tene, mĩciĩ nayo ĩyo ũhang'ũranĩtie o gwata ũririkano wayo nĩ mũthiru. Haleluya. Ũcio nĩ wĩra wa thũ. Nĩ waiguĩra maũndũ ma ũrĩa makahang'ũranio na maũndũ mao macoke mathire. Hena ũndũ ũngĩ ngũthomaga thĩinĩ wa Thaburi 52. Reke tũigue Daudi akuga atĩrĩrĩ, Mũrungu nake nĩ kũmomora agakĩmomora nginya tene na tene, kũnyita agakũnyita, akũhurie
akurute hema-inĩ yaku agĩgũkonye ume bũrũri-inĩ wa arĩa me muoyo, atĩ Mũrungu nake nĩ kũmomora agakĩmomora nginya tene na tene, kũnyita agakũnyita akũhurie akũrute hema-inĩ yaku agĩgũkonye ume bũrũri-inĩ wa arĩa me muoyo. Ĩyo nĩ thaburi, ke tũnyitanie na thimo 12 mũhari wa 3. Haleluya. Arauga atĩ mũhari wa 3 twendaga gũthoma maandĩko tondũ ririkana maandĩko nĩmo maratũkũra. Haleluya. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhanda na maũndũ ma waganu, ĩndĩ ũrĩa mũthingu mĩri yake ndĩrĩ hĩndĩ ĩkenyenyeka. Haleluya. Atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhanda na maũndũ ma waganu, ĩndĩ ũrĩa mũthingu mĩri yake ndĩrĩ hĩndĩ ĩkenyenyeka. Mũndũ ũrĩa mũthingu ena mĩri yake na ndĩngĩnyenyeka. Mĩri ya mũndũ ũrĩa mũthingu wa Ngai, he's our anchor. Mĩri itũ ĩnyithanĩtio nake, koguo ndũngĩnyenyeka. Huho nĩ igũka ikũhũre kona na kona, no tondũ wa gũkorwo wĩna ũthingu wa Ngai ndũngĩnyenyeka. Ona mathĩna mangĩũka, ona woneke to komereirwo nĩ mathĩna, no ũrĩrũgama rĩngĩ, tondũ mũndũ ũrĩa mũthingu mĩri yake ndĩngĩnyenyeka. No mũndũ ũrĩa mwaganu ndarĩ mĩri ya Mwathani. Aca, tondũ ndarĩ na anchor, ena mĩri ya waganu, no ndarĩ na kũhatithio kũu nĩ Mwathani anchor-inĩ, atĩ we ndũngĩnyenyeka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Haleluya. Nĩ harĩ ĩngĩ ngwendaga gũthoma, na ndiũĩ kana nĩ tũmĩthomire mũthikĩria, no nĩ tũkũrora kana nĩ twamĩthoma. Jeremaya, o hau tũcoke Jeremaya 12, nĩguo tũcoke tũthiĩ rĩu tũkarĩkĩrĩrie. Jeremaya 12 mũhari wa 14 na mũhari wa 4. Ke ngũrorere wega mũthikĩrĩria. Jeremaya 12 14 to 17. Hallelujah. 14 to 17. Hallelujah. Okay, 14 to 17. Irauga atĩrĩrĩ, reke tũthome twĩ hamwe. Ningĩ Jehova ekuga ũũ: ha ũhoro wa ndũrĩrĩ ciothe njaganu iria indigicĩirie, o icio ithorojaga ũgai ũrĩa ndarathimĩire andũ akwa a Isiraeli rĩ, atĩrĩ, nĩ kũrindũra ngacirindũra ndĩcirute bũrũri wacio, nayo nyũmba ya Juda ndĩmĩhurie yehere thĩinĩ wao. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ thutha wa ndarĩkia gũcihuria ũguo, nĩ ngacoka ndĩciguĩre tha, ndĩcicokie gwacio, mũndũ o mũndũ acokerere ũgai wake ũrĩa arathimĩirwo, agĩcoke gĩthaka gĩake. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ mangĩkeruta mĩthiĩre ya andũ akwa na kĩo mũno, na mehĩtage makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa, makiugaga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o ta ũrĩa nao marutire andũ akwa mwĩhĩtwa, makĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Baali-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo magaciarithanio na andũ akwa. No rĩrĩ, mangĩkaga kũnjigua-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ngarindũra rũrĩrĩ rũu rũhurio biũ,
thitherũ rũhurio ndĩrũ ninũkie okũrũ ninũkia ũguo nĩguo Jehova ekuga. Haleluya. Mũthikĩrĩria, Jehova ena maũndũ maingĩ mũno erĩire ciana cia Isiraeli, na nĩ ngũthoma gacigo ici ikandathima mũno atĩ Juda erirwo atĩrĩrĩ, na nĩ ngakinya atĩrĩ ti hau, na nĩ gwakinya atĩ thutha wa ndarĩkia gũcihuria ũguo nĩ ngacoka ndĩciguĩre tha ndĩcicokie gĩthaka kĩao. Haleluya. Bũrũri wacio nayo nyũmba ya Juda ndĩmĩhurie yehere thĩinĩ wacio. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ atĩ Mwathani ena maũndũ aratũbangĩra. Mũthikĩrĩria, Mwathani ena maũndũ mega akũbangĩire, atĩ harĩa ũrĩ hatagĩrĩire Ngai agũkonore, akũhurie, akweherie, akũige harĩa hagĩrĩire. Na akũiga harĩa hagĩrĩire rĩ, akũiga ena mũbango thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ihinda rĩa gũcokio nĩ Mwathani harĩ ũgai waku, tondũ amerire atĩrĩrĩ, na nĩ ngacoka ndĩmacokie ũgai-inĩ wa indo ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Koguo mũthikĩrĩria, nĩ hĩndĩ tũracokio nĩ Mwathani ũgai-inĩ wa indo citũ, ũgai-inĩ wa ũrĩa Ngai atũgaĩire. Nĩ ihinda rĩa kũrĩhwo nĩ Mwathani kĩngĩ na kĩngĩ. Kĩrĩa wateire nĩ ũndũ wa ũhonokio nĩ hĩndĩ ya kũrĩhwo nĩ Mwathani, na Mwathani nĩ aratũcokia. We tondũ nĩ ũracokio rĩ, igai rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Nĩ ũrũgamĩte wega? Nĩ ũguo ũrĩa merirwo atĩ mangĩkanjia gwĩtaga Mwathani magekaga ũndũ wothe na rĩtwa rĩa Jehova Ngai wa Isiraeli, na ti ngai cia Baali, merwo atĩrĩrĩ nginya nĩ magaciarithanio. Nĩ kũrĩ maũndũ makanjia kũhanĩka. Maũndũ maya mothe mũthikĩrĩrie tũramathoma tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda gũtwĩkĩra. Ngai ena mũbango mwega mũno. Ngwĩrire akũbangĩire manene, anakupangia mema na mengi katika jina la Yesu. Akũbangĩire gũthiĩ na mbere. Akũrora ũguo ona nĩ tha arakũiguĩra. O ũguo akinyire handũ akĩiguĩra ciana cia Isiraeli tha, onawe nĩguo arakũiguĩra. Ihinda rĩaku rĩa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai nĩguo akũrũgamie. Ihinda rĩaku rĩa kũiguĩrwo tha ta family, ihinda rĩaku rĩa kũiguĩrwo tha we mũtumia na ciana ciaku nĩ ikinyu, na rĩrĩ nĩrĩo ihinda. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aramacokia gĩikaro kĩao gĩa kĩrathimo, nĩ aramacokia wega-inĩ wao. Onawe Ngai nĩ aragũcokia wega-inĩ wake. Nyũmba yaku nĩ aramĩhanda rĩngĩ, nyũmba yaku nĩ aramĩrũgamia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Atĩ ũndũ wothe ũprogrammĩtwo nĩ ngoma mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ihinda rĩa ũndũ ũcio kũdestroywo. Gũtiramakania aprogrammĩte atĩa, gũtiramakania nĩ thĩ ĩrĩkũ athiĩte akaprogram. Ngwĩrire nĩ ihinda rĩa any evil foundation in your life to be destroyed, to be broken katika jina la Yesu. Na nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ, this time we are taking it by force in the name of Jesus. Ende kana dede ihinda rĩaku rĩa kũrũgama nĩ ikinyu. Na nĩkĩo njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũkĩra wĩhande wega, nĩ tondũ kĩrĩa gĩtahandĩtwo nĩ Mwathani gĩtigũkũra rĩngĩ. Ũru ũrĩa ũtarĩ waku we tondũ wĩ ũru mũingĩ ũguo na tuwa Ngai tuwe wakũhandire. Ngai ndahandagĩra andũ ivo, nĩ mũcukani. Nĩ ihinda rĩa kweherio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Koguo mũthikĩrĩria, njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ, nawe ũretwĩrorera Facebook, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũkaga Facebook mahinda marĩa tuoka live, onawe ũngĩũkaga no ũkamomorerwo. Mwathani arauga atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũrĩa wothe ngoma akũprogramĩire agĩciria this time atĩ akũprogramĩire nginya December, tũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ mau mothe any program of the enemy ciothe nĩ irathira thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo. Ririkana Mathayo 3:10, ithanwa rĩrĩ o harĩa na rĩtikarĩte harĩa ũguo, no rĩraruta wĩra. Ũkĩrĩ na wĩtĩkio wa gwĩtĩkia, no rĩrakonya, no rĩramumunya, no rĩrahũranga, na no rĩratemanga, na no rĩreheria. Tondũ season yaku nĩ nginyu, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũrũgama, nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthiĩ na mbere, nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtiga gũthikĩrĩria ũrĩa mũcukani arakwĩra. Nĩ akwĩrĩte ihinda inene atĩ we nĩ watoririo, we ndũngĩthiĩ na mbere, we ũkũhana ũũ. Ihinda rĩu nĩ rĩathira. Rĩu ũkĩra na meciria merũ, ĩra Ngai atĩrĩrĩ, give me new mind. Reke akũhe his mind katika jina la Yesu.
okira woni oria Ngai angĩgwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Anything planted by the enemy thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, it is going to be destroyed. Na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũra destroyo atĩ nĩ kũrĩ andũ mathikĩrĩirie kana hihi we ũranyona mũtũrĩre waku ũkĩhũrangwo, hihi ũkĩingatwo, ũkĩrumwo, ũgĩcambio, ũrora ciana ciaku ũkoria rĩu icio ciekire atĩa, itirĩ ithe. Ithe ti ũcio waciheire mwana, nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ waya nginya ciana cianjigwa na agacirera. No ũcio nĩwe tũracũthĩrĩria, ũcio nĩwe kũmainangĩra, ũcio nĩwe kũmamunyũrĩra. Tiga kuona ta igathiĩ ũguo wathire, na we wathire ũguo rĩ, Mwathani arakwĩra ũkĩre. Ithanwa rĩaku no rĩraruta wĩra. Oh, hallelujah. Ithanwa rĩaku no rĩrenjera, ithanwa rĩaku no rĩramunyũra. Rutithia ithanwa rĩaku wĩra, reke kanua gaku gatuĩke ithanwa, gateme kĩrĩa gĩkwenda gũtemwo na kamunyũre kĩrĩa gĩkwenda kũmunyũrwo, tondũ season yaku nĩ nginyu. Ihinda rĩaku gatũtũrĩte wagĩte rĩ, ihinda rĩaku ga ndũrĩa gwathire rĩ, ũkĩra ũcenjie mĩarĩrie. If only you can wake up and change your self talk. Wajie kuga atiriri na riu nie ni ngukira o ta mwana uria worite prodigal son akinyire handu akiuga atiriri riu ni ngukira nie thie kuri baba ni tondu kwa baba ni atigite akiririkana na meciria make kwa baba gutie kindu gutariagwo na riu nie ndiraria na ngurwe ni ndirenda gukwira atiriri ati korwo ndokirire angiaturitio hau ona no angiarĩirio na ngũrwe na akue no mũthenya ũrĩa okĩrire akĩanjia thabarĩ ya gũcoka kũrĩ ithe noguo maũndũ make macenjirie. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩra wona wokĩra kuma ũmũthĩ na wĩtĩkie nĩ wamomorerwo na wĩtĩkie nĩ watemerwo na wĩtĩkie rĩu we nĩ ũgũthunũka maũndũ merũ na wĩtĩkie rĩu we wĩ mwaka mwerũ na wĩtĩkie gũtiramakania kana wahatirwo ũgĩikio trash na ũgĩkuo nĩ waste management ũgĩtwarwo kũrĩa dumpster-inĩ gũtiramakania. Ona Daudi ararutirwo kĩara-inĩ atetwo na toyo no ahũre Goliathi rikarabashandĩrĩrũbũci na rĩrĩa araimire kũrĩa atetwo ona ndarĩ handũ aririkanĩtwo agĩtuĩka wa kũhũra Goliathi. Mũthikĩrĩrie njũkire ũkwĩra atĩrĩ this time ũrokĩra with the power and authority. Rĩu ti mũkristiano ũrĩa ũtaramenyete atĩ hinya na wathani nĩ wake, rĩu ũkĩrĩte na ũkamenya I have the power and authority. The time to exercise your power and authority has come. Okira ni wohora mushukani, okira ni were ngoma. It is over. You cannot win anymore in the name of Jesus. Okira mwire, we hotanite maita maingĩ mũno. Ndũkũhotana anywhere in my life in the name of Jesus. Tighten the belt of truth. Stand firm. Put the garments to kill. Onawekera nguo ya kũraga ngoma. Ĩkoragwo Ephesians chapter 6. Na ndĩramenya kũmĩgũra Perez kana whatever JC Penney. Ũrani gwĩtĩkia Ephesians chapter 6. Put it on na wĩra Ngai agũteithie. Wĩkĩre every piece. Na ndĩrakwĩra mũndũ ũrĩa ũkũmĩkĩra ũmũthĩ. Mwaka ũyũ ũtanathira wa 2020 nĩ ũkũmenya nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ na nĩ kũrĩ Ngai ũrathimanaga na nĩ kũrĩ Ngai wambararagia na reke ngĩkwĩre tiga kũrutagĩra ngoma testimony tiga kũrekaga aikare gwaku mũno rĩmwe nĩ tũtũmaga arege kuma tondũ wanjirie kũmwĩra rĩrĩa okĩrire no nĩ wamenya mũcukani nĩwe wĩ gũkũ no nĩ wamenya nĩ aingĩrire gũkũ rĩu we no kũmũhe comfortable nginya we gĩtanda kĩrĩa kĩa goro handũ hokomere Saitani nĩwe ũkomagĩra ta mwĩre kuma ũmũthĩ aume na ũmenye ndũramwĩra ime o ũguo ũmenye oete piro ciaku ciothe nĩ ciakomagĩra we ũgakomena ta ya Jakubu arakomeire ya mahiga rĩrĩa nyeretio nĩ mũrũ wa nyina agĩkomera ya mahiga no na akomeire ya mahiga rĩ nĩonire igũrũ rĩa hingũka ona we nĩrokũhingũkĩra ũmũthĩ igũrũ rĩaku rĩrokũhingũkĩra gũtiramakania wĩ hatĩka-inĩ atĩa gũtiramakania wĩ ruo-inĩ atĩa mũthikĩrĩria igũrũ rĩaku rĩrokũhingũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ihinda rĩaku igũrũ rĩaku rĩkũhingũkĩre onawe ũkomeire piro ya maithori ũkomeire piro ya ruo ũkomeire mahiga ma piro ati ona harĩa ũkomete hatirĩ na protection harĩa ũkomete nĩ handũ exposed andũ nĩ mamenyire ũrĩa ũthiaga through na magĩgũcambia na gũtirĩ ũndũ mwega mũthikĩrĩria ta rĩrĩa wacambio wakorwo ndũcambĩtio ũmenye nĩ ũtigĩtie tondũ ũngĩgacambio publicly noguo ũkarathimwo publicly na nĩ makamenya Ngai waku nĩ akinya na agakinya na mauge Ngai wa mũtumia ũcio nĩwe ngwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nikio njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ gũtiramakania nĩ piro ĩrĩkũ ndokire gũkwĩra rĩu ũkĩra wĩhumbe matharaita dress the garments to kill. You kill the enemy. Your time has come.
You have to go in the name of Jesus. Ithano ria kwa riu rikarite muteini. O nduku haisa rĩngĩ, o ndũgũthekerera naguo rĩngĩ, agũthekereire kiuga atĩrĩrĩ, tarora ũrĩa momeirwo, tarora ũrĩa mena mathĩna, tarora gũtirĩ kĩndũ gũciaraga, ona nĩ magire gĩa kũrĩa, ona matirĩ kĩndũ magethaga, gũtirĩ kĩndũ menakĩo, momĩte o ta mĩtĩ yao, no reke ngĩkũra mũthikĩrĩria, tondũ nĩ season ya gwĩkĩra even a new wine skin, tondũ wine njerũ nĩ ũrekĩrĩrwo rĩ, wekĩrĩrwo gwĩkwo atĩa, na nĩyo njũkire gũkwĩra ũrekĩrĩrwo, nĩguo ũkĩra ũmwĩre atĩrĩrĩ, Mwathani anjĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtahandĩtwo nĩ Mwathani ndakĩoĩ kuma mũthĩ na nĩ kĩraima ũmũthĩ ti rũciũ. It is today that is going to be uprooted katika jina la Yesu, na nĩkĩo we na niĩ tũkĩrire na tuoka kũmomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩguo twĩre mũcukani it is over. You cannot win. You have won many times, but this time you will never win. Now and forever. It is my season. I have to go. I have to move in the name of Jesus. Aramia mehaka husora. As far as you can see, haria maitho maku magerete kuona ri, urona goki downstairs kiria waikirio ri, kino ku down na wona ni kige thutha wa downstairs. Oh, nĩ maũndũ mathaka mũthikĩrĩria. Ona mũthuri waku arĩ hau ahithĩtwo hau downstairs na hau thutha ndũkamake, tondũ kwĩna ngai matu-inĩ. Downstairs eherio, something good is coming. Downstairs eherio, something new is coming forth, and the enemy is going to be defeated in the name of Jesus. Tell ti ndokĩrĩra ũkĩra rĩu okorwo nĩ marriage yaku na nĩ ũramenya tondũ nĩ kũrĩ andũ me marriage-inĩ nĩ maramenya ĩno ndĩrathiĩ, but what you are doing is to babysit the enemy. Ũraikaria enemy nĩkĩ? Wake up, tell each other, hey, nĩ ithuĩ tũhete ngoma gĩikaro ihinda inene, tũrekete akome rĩrĩ nginya gatagatĩ, that his time has come to an end. Rĩu wanjie kũmweheria, bind him, kick him, cast him out. Now you to go take the to come on ginya nyogo siake siothe in the name of Jesus. We serve a living God. Our time has come. Hallelujah. Program yo the agoma. Esidetiene nioko program muno. The time has come. It is going to be completely destroyed. Darling, anything about you, even your children. Esidetiene oe, and I'm telling you, he does not know. In the name of Jesus. Hallelujah. Anything enemy has planted in your life, it is going to be destroyed kabisa katika jina la Yesu. Hallelujah. Na mũthikĩrĩria nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo spiritual antenna. Cigucagĩrio haha igũrũ. Spiritual antenna. Ũreke Mwathani agucie area ciaku cia roho nĩguo ũiguage ta mũini wa roho arainire rauga atĩrĩrĩ, tũiguage njamũ cia mũcukani agĩcema. Koguo gĩkorwo antenna ciaku nĩ ciacokire ikĩhithwo nĩ wigi ĩra Mwathani okorwo nĩ wigi ĩhithĩte, I have to pull it out thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩguo wambe ũkĩmenya antenna ciaku ikumĩra kũ. Yes, be real, be you in Jesus name. Na ndiga wigi nĩ tũ ndĩkuga atĩrĩrĩ no koi mũiregete kumai tondũ ĩ thĩinĩ. Yes, that is the spiritual antenna. Area cia roho ciumĩre na nĩguo cianjia gũ sense something good is coming. Yes, tigo sense nĩguo sense where the enemy is coming from. No, in spirit you can sense something is coming. Yes, oga sense in spirit I'm pregnant. Oga sense kirohoine we're pregnant and you are just about to give birth in Jesus name. Hallelujah. And you can more than a dress and something is coming. And when you sense something is coming, you feel so good. Because you know and you have faith it is going to come. In the name of Jesus. Hallelujah. Restore. God is restoring what the enemy has destroyed. Hallelujah. Gutiramakania nikiateire. Na gutiramakania atereire ko. Na gutiramakania ateahirire ko. Your season has come. Whatever the enemy has destroyed in your life, it is coming back to you. In the name of Jesus. Hallelujah. And the enemy destroyed your life. It is coming back in the name of Jesus. This is your time and this is your season. In the name of Jesus. Hallelujah. Any pollution of the enemy in your life. Na mwaki ule na holy fire of the Holy Ghost. Nena bani any pollution. Kiria goma polluted in your life. Something good is coming up in the name of Jesus. Hallelujah. God will completely crush
with his power. Hallelujah. Everything of the enemy na ganyana fulfill all your promises in your life in Jesus' name. The spirit of excellence is coming upon you. And that is our prayer. At the spirit of excellence, terera na Danieli, nego koro iguru riaku. Thini wale tora Yesu Kristo. Tondu mwathani ako apurutera kiria tahandire. Guess what? Arenda wikale, arenda lukuhigia, no regete, nyaka higia in your life, and this is the time. Ogu wakuona gutiro dogoka wega, ukona gogatara mundu itu agithiona ni githiona kio ri ciana ciakwa cia ogu maundu macio mothe. Today is your day. This is your day of your revival, your breakthrough, your deliverance in the name of Jesus. Ganyana go set you free in the name of Jesus. Na program yothe ya ngoma esiregiate ya kuprogram ile ginyoga kuwa, it is over in Jesus name. It's going to be broken katika jina la Yesu. When I need to we are moving on, and we are moving at a very high speed katika jina la Yesu. Tutiradi kahora, no, we are moving at a very high speed in spirit in Jesus name. Don't go till the time ya waste. We are not wasting any time in Jesus name. We are moving forward in the name of Jesus. Hallelujah. We are moving forward. We have to march until the wall is completely broken. We go to la dikanirio. Na tunaanza mama udu matatu. Ate nekore na discipline ogo korobe nayo. Nekore na ko worship. Hallelujah. Ko worship ne go shout. Nebo ne go shout aga. Kala moda ne wagere. Worship is shouting is worship. Hallelujah. Okela gaiwe ke hoti. Na yo kalekia maudu na gayaga kurathima. Muthikiriria wa grupo Mission Prayer Network. Na we muthikiriria wa Facebook. Ngai arokurathima. Ngai arogwika wega muthenya wa umuthi. Ngai niarako higiria uria wothe aigite. Whatever he promised he will do in your life, it is coming to be in Jesus name. Uria wothe aigite ni ageka muthikiriria. It is coming. It is coming in the name of Jesus. It is going to be completely broken in Jesus name. Tukuhoya turekanie na reme Facebook live. Na twarekanie na umuthikiriria tusoke tuke radio-ini. We kwa Facebook ne kwenda gukari kuhoerwo live. Okuhinya 9892668800. Wato join, we are going to continue with the prayers. Nikwamba twenda kurekania na letu tulama watch na tugucokia ngatho niyo no tutanarekania na ore ni tukuhoya mwathani thiini wa ritwa Yesu Kristo tukagucokeria ngatho ni thengio tondu wi Ngai ni thengio tondu gutire Ngai ungitiga we magongona mothe ma mucukani mahanditwo ni mucukani thiini wa ritwa ria Yesu Kristo uraiga kuma mothe mwathani ni manjia kwaga kiene matigukora inimo thiini wa ritwa ria Yesu Kristo ni hinda ria kumomora mwathani ni hinda ria kweheria kiria giothe kibati kwehera thiini wa ritwa ria Yesu Kristo mutorere-ini witu thiini wa ritwa ria Yesu Kristo twahoya atirire mwathani ati ari othe muthamaki ne aja igongoni-ini cia mucukani aria mwathani matari matemerwo miti yao maturite in a dry season uraiga kuma umuthi mathanwa ni wa maigira miti-ini ya mwathani na gutire muti utaciara maciaro kiria gitaraciara maciaro ni kweheria niguo mwathani urehe kiria giguciara maciaro omuthi ukira gutuhaririria utumunyurire niguo tuhandire kiria gikurehe maciaro katika jina la Yesu na ni ukwigocithia na ithui because this is our season. Hallelujah. Nitwagucokeria ngatho mwathani tuturite tuhoete mahoya maingi riu ni ihinda ria mahoya maya twike in action kweheria magongona mothe ma mucukani maria narehe in our lives in the name of Jesus. Wegocithie ati wi Ngai kuri aria megututhikirie na aria maigua waigani uramekira mwako mweru maundu meru na program yothe ngomarani nayo akimabangira uria mageka rucio mathina maria makaingira rucio marima maria menjeire mwathani twahoya na Psalm 35 utume muraika mbere marima maria amenjeire mucukani mbagweo thiini wa ritwa Yesu Kristo tho ciao igwe marima macio mucukani agwe na andu ake uhonokia andu aku thiini wa ritwa Yesu Kristo. This is our time. Nitwakugoca nitwagukumia na twiga wika ikihoti ritwa ria kurira ugoco na ni thiini waku mwathani twahoya
twetĩkia na twacokia ngatho. In Jesus name. Hallelujah. Mũthikĩria Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Thengiũ nĩ arĩa maima radio, mũtigathiĩ tũrĩ hau nĩ tũrahoya. Na weuma Facebook live, Ngai akũririkane na gwĩke wega. Ĩno nĩ tabarĩra ya kũmomora na kũhanda, na niĩ njĩtagwo Grace Komo. Nĩ nyendete Jesũ nĩ mũhonokia wakwa, na ũguo ũrĩa Mwathani aratũmomorera gũkũ, ona noguo ũkũmomorerwo. Ngai arogwĩka wega na akwende. O ithaa rĩu ũgũkĩte, ũngĩũkaga o hĩndĩ nĩ ũkũmomorerwo na mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia, tondũ kwĩna Ngai matu-inĩ wa gũgwĩka wega na wa gũkũrathima. Koguo ndaiga Ngai akũrathime na gwĩke wega na agũtũrie wega-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo kumanagia rĩu nginya tene na tene. Nimeshukuru na mbarikiwe nyote kabisa katika jina la Yesu. Amen. Amen.